Kĩgomano kĩgiĩ meharĩria ma kĩgeranio kĩa arutwo a grade ya kenda gĩa KJSEA mweri-inĩ twerekeire wa 10 gĩgĩkinya Gacumbĩrĩ ceceni-inĩ ya mathomo ma CBC ya Gravity. Arĩa mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ marahĩte ũguni mũnene ũrĩa mamathĩte wa gũteithia arutwo gũkorwo marĩ akinyanĩru ũrĩa kũbatiĩ. Unless we give learners that room to explore, they will not fit in the education, the type of education we are offering. The education you are offering, how is it relevant to me? Me as a person with my unique characteristics, how do I fit into this system? That's the question you should be able to answer as schools. We've been showcasing the role of assessment in being able to nurture our learners' potential. Maika kĩgeranio kĩa mbere tukamarorera ũguo mahota gwĩka magĩka kĩgeranio kĩu kĩngĩ kĩa kerĩ nĩ ũndũ nĩ tũhotete kuma guide kana kumatarĩria ũguo kĩgeranio gĩcetetwo rĩ mwana nĩ arahota gũtaranĩria kũnyita ciũria na ningĩ makahota kũmenya anja nĩno na tieno koguo ũkahota kũmenya mwana nĩ uma kuma gĩkĩro gĩkĩ kĩa max agathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩa max agathiĩ a improve it. Kuma mwaka ũroka arutwo aya grade ya kenda magakorwo makĩingĩra gĩkĩro gĩa senior kuria mekwarĩra mĩthingi ya mwerekera ũrĩa o mũndũ angĩenda kuoya ũtũũro-inĩ wa thutha no anyitĩte rũhonge-inĩ rũrũ rwa gĩthomo nĩ morotete ũhoro wĩgiĩ ũnyihu wa arutani mathomo-inĩ ta ma kothi cia moko. We have quite a number of our students who are gifted in the performing subjects and in the technical areas, and they are really interested, they have the passion. We've prepared them in the JSS for those areas. But when it comes to the teachers in the technical and in the performing arts areas, that is where the challenge is. Nĩ ithenya marera thirikari no ĩthinge na njĩra ya kũgiritania arutani arĩa marĩ na ũmenyo wa maũndũ ta maya kuma thukuru-inĩ cia kothi cia moko nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ maheo ũmenyo ũrĩa wagĩrĩire mathomo-inĩ maya. The teachers in the TVET sector to come on board so that even that school in the rural village, if a student wants to do a technical course, there will be a teacher. If a student wants to do sports, there will be a teacher for that particular subject. Otherwise, if you don't do that, they will just be taken through in the pipe, and that is not our wish. Kĩgomano gĩkĩ gĩa thikũ ithano gĩgĩkinya Gacumbĩrĩ, arũgamĩrĩri a ceceni ĩno ya Gravity maugĩte mĩrango yao no ĩgũthiĩ na mbere gũkorwo ĩ mĩhingũre kũrĩ arutwo na aciari o hamwe na arutani arĩa marenda kũmatha ũmenyo mũriku wĩgiĩ mathomo ma CBE na maũndũ mothe megiĩ gũtigĩrĩra arutwo nĩ aharĩrĩku wega gũikarĩra kĩgeranio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.